nĩ ngatho nyingĩ nĩ tabarĩra ya Kimuri ceceni ya Inooro TV mũthenya ũmũthĩ tũgĩkĩarĩria ũndũ wĩgiĩ mathaga ma Ũgĩkũyũ. Tũgathiĩ na mbere mũno na gũkwĩra tũma ciũria ciaku nĩcio ũmũthĩ tũrenda tu kũ deal na ciũria cianyu, na kĩũria gĩkĩ kĩa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩruru ndinaigua ta twagĩcokia ũrĩa kĩagĩrĩire. Hena mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Tharĩki ekũrĩtie atĩrĩrĩ, kĩũria gĩakwa kĩgiĩ ũhati wa mĩruru. Njĩra atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũciarĩire nja ya kĩhiko na akaga kũhika biũ. Aciarĩire, yani ndarĩ ahika no nĩ arĩ mwana. Na wa kerĩ, mũirĩtu ũrarĩ mũhiku agacoka agateo nĩ mũthuriwe ena mwana akahika kũngĩ. Hau mĩruru ĩrokĩra. Na ũrĩa hau rĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ, ndathiĩ kũrĩa kwanyu Metumi, ndeto cia mĩruru ngaigua nĩ totally different na ũrĩa ndaigua Kiambu. Ndathiĩ Nyeri, Rware ngaigua nakuo mĩruru ũrĩa hatagwo nyingĩ nĩ tofauti. Kakwe kĩa Rware kĩa Metumi na Kabete. Tũgũcoka harĩa mũthuri ti Njenga harĩrĩ kĩrĩra-rĩ nĩ hĩndĩ kĩracokirio nĩ mwene Nyaga. Kĩrĩra nĩ gĩathiĩte na tũgakĩingata na tũkoya magongona ma ageni na tũkahoya ngai cia ndũrĩrĩ, na nĩ twarĩa kanie kuoya mĩthathaĩrie ya ndũrĩrĩ. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ moĩ Ngai mambĩrĩirie gwĩciria atĩ Ngai ũcio wao ti mũkinyanĩru, atĩ Ngai ũrĩa mũkinyanĩru nĩ ũrĩa ũrerwo Ngai ahoyagwo ũũ, etagwo Ngai kĩna. Hau niho rũrĩrĩ rũragĩra, na niho ũrona niho tũratukania mũrere wa nyũmba na wa ikũmbĩ. Tondũ kĩrĩra kĩrĩa thaa ici niĩ hakwa ingiuga kĩna njĩra nĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa ũrathi. Harĩ kĩrĩra kĩrĩ thĩinĩ wa ũrathi na kũrĩ kĩrĩra atĩ aguka mekaga no ndũĩ makĩria ma handũ harĩkũ. Woĩ o guka mekaga no ndũĩ ũrathi ũkinyĩte ha. Hau niho ũrona mũndũ nĩ arathiĩ ũguo akahĩngĩcanio. Wauga mũirĩtu waciarĩire kwa nyina agĩcoka na ndahikire no mũhaka mĩruru ĩhatwo. Tondũ mĩruru-rĩ, reke nyambe ngwĩtie atĩrĩrĩ, mĩruru nĩ kĩ? Mĩruru nĩ yũkaga, mĩruru nĩ thahu ũkaga tondũ mũirĩtu nĩ aciara mwana atarĩ mũhiku. Tondũ Gĩkũyũ kĩahikagia airĩtu megathirange, na Mũgĩkũyũ arĩ kĩndũ kĩmwe. Mũirĩtu arĩkia kwendio, ndũĩ harĩ kwendio kũgũrwo na kũhika, arĩkia kwendio nĩ maithe make, kĩndũ gĩtagwo divorce ĩno tũraigua thikũ ici, ĩyo yarĩ vocabulary, Gĩkũyũ ndarĩ divorce. Nona ũguo-rĩ, mũirĩtu angĩkinya handũ tondũ nĩ gwakinyire handũ maũndũ magarũrũka nĩaga kũhika no nĩarena ciana-rĩ, nĩ athahia kĩgongona kĩa nyina. Na thahu ũrĩa tũraria ũhoro wa kũhata mĩruru-rĩ, mĩruru ti physical atĩ uge atĩ tondũ aciarĩire harĩa obviously nĩ ũĩ mwana okaga na maũndũ maingĩ, njogu, maĩ matũrĩkaga, tiguo we ũgeciria nĩ ũguo. Aca, ti hau. Physically-rĩ, spiritually-rĩ, mũirĩtu waciarĩra kwa nyina-rĩ, ũmenye athiaga gũciarĩra gatura-inĩ karĩa nyina aheagĩrwo ciana, tondũ arĩ nyũmba ya nyina. Koguo nĩ kuga atĩrĩ ahana ta mũirue wa nyina. Ũguo nĩ athahia kĩgongona kĩa nyina. Na mũndũ ũrĩa ũhũragwo mũno nĩ rĩrĩ, nĩ mũthuri mwene mũciĩ ũcio, tondũ nĩwe mwĩkũĩrwo number one. Ndagĩka ĩmwe tũgũcoka kwĩ mwĩkũĩrwo o hanini, twambe tũthiĩ kwĩ ekũĩrwo angĩ nyingĩ me kũrĩa igoti-inĩ rĩa kũrĩa Kilimani. Mũndũ ũgwĩtwo Tabitha Karanja na mũthuri wake Mr. Karanja me kũrĩa igoti-inĩ kũrĩa marekũĩrwo gũkorwo na mbica ici nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa igoti-inĩ, kũrĩa marekũĩrwo gũkorwo maiyĩte kana magĩte gũcokia igoti rĩkinyĩirie birioni 14.4. Nĩ mararĩkirie kũnyitwo mũthenya wa ira kũrĩa kĩganda-inĩ kĩao. Nĩ ũhoro wanjirie o iyo ũtukũ wa iyo, naguo ira rũcinĩ nĩguo marakorirwo makĩnyitwo nĩ thigari cia DCI, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wacio marokio harĩa igoti-inĩ kũrĩa Milimani.
law courts nä kå rerikana kå ringana na DPP na kå ringana na maå ndå marä a maheanä two nä mwĩtia wa igoti KRA kå rerikana kambuni ya Kiroshe ĩrĩa directors ayo marĩ Tabitha Karanja na mũthuri wake Mr Karanja matikoretwo magĩcokia igoti rĩa mũigana wa bilioni 14.4 metereire magistrate akĩingĩre na tũgũgĩkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa kũragethie na mbere ũhoro-inĩ ũcio. O rĩngĩ nĩ arũgamĩrĩri a Kiroshe kambuni ya Kiroshe arĩa makoretwo matwarĩtwo igoti-inĩ na thitango cia kwaga kũrĩha igoti. Kũrerĩkana mena thitango cia kwaga kũrĩha igoti rĩkinyĩtie bilioni 14.4. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka igoti-inĩ kahinda gatarĩ kũnene tuma he mwĩkũĩrwa mwĩkũĩrwo we mũirĩtu waku akĩgĩra nda gwaku rĩ mwĩkũĩrwo wa mbere nĩwe we no ũhirĩte mũirĩtu waku ihu mũirĩtu waku wa wĩra angĩgĩra ihu gwaku mwĩkũĩrwo wa mbere nĩwe mũthuri mwene mũciĩ koguo nĩ kuga atĩrĩ aciara ĩndi aciara mũirĩtu waku kana mũirĩtu ũrĩa wandĩkĩte wewe mwĩkũĩrwo akorwo wamba uga atĩrĩrĩ mwarĩguo angĩhirwo ihu atĩ we nĩwe mwĩkũĩrwo wa mbere ona mũirĩtu ũrĩa wandĩkĩte wĩra kana mũndũ ikaraga gwaku ona tuge tiwe ti mũirĩtu tikĩrĩ ndũĩ waria ũhoro ũcio na finality nĩguo ndĩrathita we mwĩkũĩrwo na nĩkĩo mũirĩtu ũcio aciara rĩ ndũgeterere ũkareherwo mbũri-inĩ mũndũ ũrute mbũri wĩke atĩa ũhate mĩruru ũtherie kĩgongona gĩaku to ndĩkĩhakĩtwo gĩko nĩ andũ arĩ kĩagĩa thahu nĩkĩagĩa na thahu ũhate mĩruru na ĩhatagwo nĩgetha wa mbere uge rĩrĩ ihuti rĩakwa ona ndaruta ngoima ya gũtheria kĩ ya gũtheria gĩikaro gĩkĩ gĩakwa ya kũhata mĩruru ndĩahatagwo toro mwarĩguo ona mũtumia angĩhĩtũkĩra gwaku anyitĩkĩre na hau mũgũnda-inĩ wene mũtumia wa nderi twoke ahĩtũkĩre gwakwa aherwo akinya hau mũgũnda ahoteke arehwo gwakwa mũciĩ agĩre kana kũu no mũhaka hate mĩruru angĩciarĩra kĩhinga-inĩ tondũ maita maingĩ no akora kũrĩa matũũra-inĩ njengarĩ he karĩma atumia mahotagĩrwo magĩtwarwo rĩu akorwo rĩu atumia makauga makamũtwara tu hau no ahotwo nĩ hega ndanyita no ahotwo na arĩkia gũgĩteithĩka tondũ no gũgĩteithĩka o kũrĩa agakorwo rĩ akũrehwo gwaku mũciĩ tondũ tiga ũguo ũkwamba ũhate mĩruru na nĩ ũgũcoka ũrute ngoima ĩngĩ ya tarĩ gũciara mwana ũyũ ahana tarĩ mwana waku nona ĩni ahana tarĩ waku ũguo nĩguo Gĩkũyũ kĩendete ciana atĩ mwana angĩciarĩrwo gwaku atuĩkaga waku angĩkorwo nĩ kairĩtu rĩrĩa gakinya kwendio ũgakorwo wa mbere gũthiĩ harĩa gũkendia tondũ nĩ gaku nona koguo rĩ mĩruru rĩ no mũhaka ĩhatwo na Kamau nĩ akwarĩtie ũhoro wa rĩrĩ kũharagwo nĩgetha rĩrĩ mwana arĩkia gũciarwo rĩ tondũ gũtirendwo maũndũ maingĩ rĩ nĩ ũndũ wa ngeko rĩ rĩu mwanake ũrĩa mwĩkũĩrwo wa ihu rĩrĩ tondũ mũirĩtu ũriuga mũirĩtu ũrĩa nĩ akĩũririo nĩ nyina na akiuga nĩ ng'ania na athuri magĩtũmwo kĩama athuri nĩ matũmirwo kĩama na mũirĩtu agĩkĩũrio ihu nĩ rĩao na akiuga nĩ rĩa ng'ania no thikũ ici rĩ orio rĩrĩa arauga nĩ rĩakwa tondũ ikwenda ndoĩ nĩ ũmũhirĩte ihu andũ aitũ nĩ matuĩkire mũgwa kũrĩ mũgwa harĩ gĩtuo harĩa kĩbeti kĩa ndorera nĩho thiaga atĩa koguo rĩrĩa rĩmenya kũrĩa njoka yagĩrĩire ũgakĩhata mĩruru ĩrĩa na mwana aciarwo rĩ githĩ mũtiona mwana no ũyũ na nyina haha he mũgima akorwo nyina hihi angĩhĩtania nyina akue rĩ mwanake ũrĩa wamũhĩrĩte ihu na agĩtĩkĩra rĩ arĩhe thogora wa mũirĩtu ũragĩtwo tene ciarĩ mbũri 30 rĩu nĩ kagana kaihũru angĩkorwo the me muoyo rĩ na ndarenda mũirĩtu ũrĩa rĩ nĩ tondũ akĩrũge arehe mbũri 9 mũiyũru na ngoima cigana 3 nĩ ciake ngoima icio 3 ici 9 mũiyũru githĩ ti mbũri 10 nĩ ta mori nĩ cia kũrera kĩ mwana ũyũ arũga ĩtiguo kũrera mwana ũreri ici 3 rĩ ya mbere nĩ ya gũkũra mwana
kuri ithe uyu warega mwana uriku ya keri na gucia ni bati kwere ya mbere ni akuhata miruru ya gatatu ri ni mama we wa mwana uyu waciarwo ri amuciare na mburi hane tare mwana wake nigetha gutie kugia na mwana wa muhinguria uria wiragwo ndakanotonye uthamaki-ini wa andu a Ngai ona gikuo ni kiageragia kuhiria uhoro wa mwana wa muhinguria mwana no nginya agie na ithe no mwaka agie na uithe na ku nikuo turire koguo nuona kiria gatuma turihie tuhare ihu nigetha mburi magongona mekike na ngoi mai ici ithatu nuona mwiritu agiakinya mutumia agiakinya kuhikari gutire ngoi mogathi gwitia kuhata miruru tondu we ithe wa mwana wa mwiritu ri murigo uria munene ri uri hariwe ndungiuga ati murigo uri hari uria mwanake wathie kuhikia mwiritu waku no agikorwo hihi ndu wa kuhitukwo ni maundu ndwahatire miruru ri uria wagura mwiritu uyu ri kindu kia mbere arute mburi ya kuhata miruru ona agikorwo ithe ni ahatire miruru aca ako ithe ni ahatire ndekuruta na ndekurihio ndekurihio yo no andu ingi ni matuikite hahami watua kwendia ona miruru ndekire atia ndahatire ndarutire koguo njokeria mburi no ku ni kuria nguru koguo ahika mwiritu uyu ri kindu kiria gikabatarania ri no mwana uyu akorwo riu guku nigetha ingire moko-ini ma muthuri uriku he kiuria please undigitikirie uria uhikite naka uri ucio nake wahikire nake ingatwo ri hatire miruru ya watina miruru araha tondu ahigirire mwana kwa murume no gikoni ahikio kundu kungiri tiga kuria ahikite ri nuona muthuri wa muhikia mugeni uyu ungi wake wa muhikia ena murigo wa gukura mwana uria kumana na ki na ngomiria cia muciari riri Boko Haram ici twina cio nyingi ukokoya mwiritu wene ugaikara nake agaciara ciana ari o gwaku na nduri ona watwara ona kilo ya mboco kwao gwikaga uguo riu ni ciana ici ni ikuhatirwo miruru ciana ici ri ciana ici itikuhatirwo miruru na gitumi kiria gituma cia kuhatirwo miruru ni riri hindi ria gukugio thoni ri athuri magaikara thi no tocio wirwo tarehe uici itiguo ungirihio uici cietagwo kiagararu kana cietagwo ni uici ona thiku ici ni witagwo ro uici andu ni maui biu ni Boko Haram eni tondu wi muici wi muitu wona werwo athuri maugaga atiriri mbere ya twaririirie ri wabe urihe ki uici tondu turagwo teremaga giteremo utari na ru rutha terana kiaria maratuigwo to ni maratheka muno ni uhoro wona wari ha uici ri ni ma back date uici uria turaga na koguo no hererio uici uria koguo horo wa miru no eka atia horo wa miru no watira koguo teke kama jenga tu koguo renda kuga atiriri muiritu wothe ugirire mwana wa ithe ithe ndakaruthiririe thome ate mwari ni aroka kuguru niguo akahata miruru koguo ahate tene tondu wa riri miruru ya kuhatwo ri ona ni urakora atumia maraturwo na maguru na mahindi no ndaramenya niki kiramuthindia tondu ni na mathire maingi ni ukona thire wa mori wina miruru wina maundu mangi maramuhura thiri nginya heringi kirubi kia mugunda nuona itukanete atia yagikorwo na thina hari uri mwiki atia yagikorwo nakuo gutire muthuri ta mugongoni wa mucio ucio muthuri mucio ucio gikuo ni kininukagiria kweri tondu riri nyumba ri gutire hindi wikora ati riu nyumba no ya nderitu itigarite na nderitu no kahi karia yake kamwe gatigarite kana twiri nyumba yanyu tumitaga extended family hada andu metagwo paternal cousins makoo mari ingi muno thiini wa mucii na makuruta igongona ririko ona no thio kore hihi ritwa riria ritari ho muraceria ringi hata miruru ino ri riri thiini wa githaku kiriko githaku kingi na mundu hatagira mundu miruru ni ithe wa mundu indi muthuri ni akoragwo atariho ni atigite kihi giake kiria gikuru kihi gikuru ta ithe ni gikuruta mwageithio muno ni muithi ageni wa mbari ya Gicangi witwo Wanjiru wa Gicangi anjira ni mwire kuri ari ni thayo wa miti njatwiroreire muno ena kabuku na karatathi akiandika na arauga atiriri ni tondu mwendika gwace gatungu ni kwenjera ri kungikorwo kwi mugunda wiragwo waugeirwo ni cucu
wigie mugambo mugambo waugirwo ni cucu wigie mugunda no ndaugire gwi ciana ciake ci hamwe ri ni atia kwagirirwo ni gwikwo niguo angikorwo ni ma mugambo ucio ndugathinie mwana kana ciana iria ciugaga itaiguire ati cucu uyu agikua ni atigire uga na nie mugunda wakwa ndukanenderio andu matari aguko soke mundu arurungane na naku athie die ina uge wake kana urimu wake athie die haya gwacoka wakorwo nyingi akiuga ri ndaugire ciana ciothe iho no he mwauga na maitu ni ugite mugunda ndukanende hathiaga atia ingirutia handu njuge ati thini kiumbu ri na thĩ ya Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ gũtirĩ handũ mwene Nyaga ombire kĩrumi kĩrumi kĩrehagwo nĩ andũ nĩo mathondekete kĩrumi na kĩrumi gĩkoretwo kuo nĩ ũndũ wa andũ na kĩrumi kĩrumaga andũ koguo tũtikone atĩ kĩrumi ta kĩarehirwo nĩ mwene Nyaga aca na bũrũri witũ ti atĩ nĩ bũrũri wa kĩrumi aca ithuĩ tũthondekaga irumi ndoiga ũguo ta disclaimer ya kuga atĩrĩrĩ tiga kũtiga waruma ciana ciaku ndũgatige waruma ciana ciaku tondũ waciruma ũĩ na ũtoĩ nĩ ekũrĩo nĩ mũgambo ũcio nĩ ekũrĩo nĩ kĩrumi kĩu tondũ ũrutaga mũgambo na rĩrĩa ũgathiĩ ũkiri-inĩ rĩ nĩkĩo gĩtuĩkaga kĩrumi no ngutinia nini ndiĩ kana gĩthĩnji no tũthiĩ igoti-inĩ katwambe tũthiĩ igoti-inĩ kũrĩa thitango cia Tabitha na mũthuri wake reke tũingĩre kuo nĩ hingo arĩa makĩrĩ atongoria a kambuni ya Kiroche nĩ Tabitha Karanja na mũthuri wake mũthuri ti Karanja nĩo magĩthomerwo thitango nĩ arũgamĩrĩri a Kiroche mathitangĩirwo kwaga gũcokia kũrĩha igoti rĩkinyĩtie birioni 14.4 nĩo magĩkinyĩtio harĩa igoti-inĩ na maranyitirwo mũthenya wa ira ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wanjirie o hwaĩ-inĩ wa iyo na mũthenya wa ira nĩguo marakorirwo magĩgĩikio ngono nĩ thigari cia DCI nĩ hingo marathomerwo thitango tũingĩre kuo hanini tũigue wakairia tũikĩirie registered under pin P051227284K joint with others not before court and lawfully made incorrect statements in your excess duty returns for the months of January 2016 to December 2016, which affected your excess duty liability by Kenya shillings 3,127,412,065, payable to the Commissioner as required by the Excess Duty Act number 5 of 2015, laws of Kenya. Tabitha, true or not true? No. Joseph? Kiroche Breweries. Count number 3. Count number 3, you have been charged with fraud in relation to tax, court at section 97, clause C, as read section 104, clause 3 of the Tax Procedures Act 2015. It said on diverse dates between 20 February 2017 and 20 January 2018, within the Republic of Kenya, being directors of Kiroche Breweries Limited, a limited liability company registered under PIN P051227284K, joint with others not before court, and lawfully made incorrect statements in your excess duty returns for the months of January 2017 to December 2017, which affected your excess duty liability by Kenya shillings 3,680,710,666, payable to the Commissioner as required by the Excess Duty Act number 5 of 2015, laws of Kenya. Tabitha, is it true or not true?
Joseph, Keroche Breweries. Count number 4, you have been charged with fraud.